Kanitha-inĩ wa Holy Ghost itũũra-inĩ rĩa Sarago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a turakora thikabu a kanitha ya Kurino kana Aroti kuma icigo-inĩ cia Kandara, Gatanga, Maragwa, Nairobi, Narok na kũngĩ mekinyĩtie kĩũngano-inĩ kũrĩa maraharĩrĩria igongona rĩa mahoya ma bũrũri marĩa mararĩrĩirio tarĩki 12 mweri tuthiĩte wa kana. Ihiko iria cikoretwo cikuo cia hũra ũmwe na nĩ tondũ wa mĩihũro ya maĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa bũrũri witũ, maũndũ marĩa tũtarĩ twaigua nĩ tũramaigua rĩu tondũ kũndũ kũrĩa andũ matarĩ makuo nĩ maĩ nĩ marakuo nĩ maĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩte thayũ na nĩkĩo nĩ tuonete nĩ wega tũcokanĩrĩre nĩgetha tũthaithe Ngai na nĩgetha tuone kana kĩronda kĩrĩa gĩkorete bũrũri witũ kana no gĩtuĩke gĩa kũhona. Na rĩu ningĩ tondũ ũgwati ũrĩa wĩkuo ona mabũrũri marĩa mangĩ rĩu nĩ mokanĩrĩire na hĩndĩ ithuĩ tũratua kũhoya tũrabatara kũhoera thĩ yothe. Mahoya maya ma mũingĩ wothe gũtarĩ gũthutũkania ndini kana mĩaho ya gĩũteti metanĩtwo kĩharo-inĩ kĩa General Matenjagwo kĩbereke gũkũ Kandara, ayuthi na arĩa mena taranda itiganĩte magĩthingatwo gũkeyumĩria mũthenya ũcio. Na njuge atĩ ti heo cia Aroti oiki, we mwana wĩna kĩheo, either wĩ mũroti either ndũrĩ mũroti, tũramwĩta inyuothe. Na thutha ũcio MCA wa wodi ya Ng'araria Simon wa Mwea amũrĩtwo ta mwaria wa ndini ya Aroti gũkũmaragĩrĩria ngathĩ-inĩ cia atongoria na kũmatetagĩra. Ithuothe tũcokanĩrĩre twĩ hamwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli kwanagĩa thĩna tũgĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ rĩrĩa macokanagĩrĩra Ngai, macokanagĩrĩra me hamwe mbere ya Ngai me mĩhĩrĩga 12 mahoya Ngai nĩ amaiguaga na akamehereria kĩng'ũki kĩrĩa moima nakĩo. Nĩkĩo tugĩte andũ othe a mĩhĩrĩga yothe a iruka ciothe tũcemanie Matenjagwo mweri 12. Koguo twamuoya na igũrũ twamwambararia twamũtua gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩtwaragĩrĩria thĩinĩ wa matũra, thĩinĩ wa thirikari, wa kũrĩa thĩinĩ mũno na gũtũrutĩra kĩrĩa kĩremete kuma thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.